karuga ki gaibi to mwathani tukahorana na ithu mwathani gaibi to chopa gai tukikoria musi Jehova kaya mwathani horana na ithu mwathani chopa gai tukikoria mwathani ukarani na mwitu mwathani gaibi to yaga dai wa chopa gai nole ni gwe bere ithu mwathani tukayo kora mwa na ithu mwathani tukikoria chopa gai ono kire kire na wega mwathani kuma na ugosi ni siaku mwathani gai ndo mwa koine ma ku chopa Jauh itu korang main naik ni. Di luar itu ada Jesu, mata ni itu tak oya. Amin. Tunggu dia. Kali ni dia mudah yang okey tenasio. Afta mungkin dia keruha ha. Turun mana ni re? Tua kini hari atau waktu kau lagi tu etan ni re hari ni. Tunggu tu sokat tu proses tu dia ini main ni. Doa na kali na dia na tifu. Asyik orang baru yang moko, bodoh tak nak gari, orang yang dua asyik. Orang moko tu dah ikut. Asyik moko moko merasa dia bodoh, bagi tua. Jadi tu, dia merasa dia bodoh bagi tua. Bodoh tu ada space, orang moko. Bodoh ada space, ayah nak dua ni. Bodoh tu ada space, orang tua bodoh. Why do you have a party here in the middle? Thank you.
kuhereria na kuhikaraga ida witu tuwe na matanya marili okishoka. Jerusalem ya kure Emmanuel kogwo ni Jerusalem ciothe nimwe no horocio riu ni undu ucio ni turamwamukira inyothe mukite nigetha tumagarie muthuri ucio na tu ni turamenya andu ni moimite gatagiria ona andu kuri andu moimite kuraihu kuraihu ni tondu uyu nduitanagwo ni mahinda maria mundu aigua agagiuka nigetha tunyitanire kogwo ni turamwero kamu inyothe andu makanitha moimite kuraihu kuraihu inyothe ni turamwamukira na tukamwira muigwe mwiharia hagirire na ni thengiu muno ni tondu wa guka ni turi na kundu tungiteithia hihi mundu angiigua ni ekwenda gwiteithia muciu ni kuri na cioro ona mwena uri ungi no kuri na cioro na ningi ona haha urona handikitwo haria hari handu rumwe mangithii hau na marugame ona ungikorwo he haiuru ona mici iyo ingi nayo i hau muhuro guothe no witeithie na no ugiteithika nituragikena ni tondu wanyuguka na ningi tumenye ati ihinda riri ni riria turirikana ihinda riria turi kwina ituo nyingi cia gwithamba moko wone ni wethamba moko to uria kwiritwo ni tondu wa kwigitira we mwene koguo ngai witu amurathime
na nitwake na nitwagoca ngai ni tondu ainyu guka nituramenya nituri na elders nituri na bijo ya chairman witu wanema ni tondu danahota guka ni ewirainy no nituri na elder uyurugamite haha ni we cio etawa Catherine na niwe tutungataga nake kuria twina retired elder Jomo nake ndakinyite rĩu nĩ ũndũ ũcio nĩ tũrakĩmwamũkĩra nĩ tũrĩ na elders angĩ moimĩte nja ya parish ĩno no tũmorie marũgame nao meke andũ ũguo elders acio nĩ elders thengiũ mũno nĩ tondũ wa gũka na nĩ tũrĩ na elder ũmwe wa aciari aitũ kũrĩa gĩkambura nĩ we ũyũ David Kuria retired elder nĩ mwagĩithĩka thengiũ mũno ngai amũrathime na ngai amwĩke wega tũgĩthiĩ gũtungatwo na nĩ tũragoca ngai mũno nĩ tondũ wa mũchungaji witũ nĩ tondũ wa gũtuonera mweke ũyũ oima ona wĩra ũngĩ na arĩkia na rĩu ningĩ nĩ atũgĩra na mweke ũyũ kwoguo mũchungaji nĩ twakena na ngai witũ akũrathime mũno thank you karibuni the praise and worship makuhĩrĩrie nĩgetha tũthiĩ na mbere the praise and worship tũrũgame ithuothe tukĩina ũhoro wa muoyo meharagĩrie nĩgetha matongorie na rwĩmbo rũngĩ rũmwe na rũngĩ rwa mahoya ũhoro wa muoyo nĩ wa mwathani jesu ningĩ nĩ wa inyama gũtũtongoragia ũndũ moru mangĩtũkuhĩria jesu nĩ we mũtoti wa gũtũgitĩra na maũndũ moru mangĩtũkuhĩria jesu nĩwe mũtoti wa gũtũgitĩra listen ya magerio ndaemũtũteithia ndũngĩ ũkaĩra ma nĩegũ matukũ mathira magũtũra gũkũthĩ ũgatũra na jesu tene ona tene ũndũ wĩhokete ndangĩaga gũkena tondũ ũhoro wake nĩ ũguonagia njĩra nĩ mwathani waheanire Charles Mũthiora gĩcũrũ na nĩ mwathani wamũcokera rĩtwa rĩa mwathani rĩrogathwo gũkena nĩ arĩa marĩ na kĩeha nĩ gũkorwo nĩ makaninĩrwo kĩeha please and worship agĩkambura neema arĩa magĩkorwo marĩ kuo arĩa mainithagio na kuma kanitha-inĩ ũngĩ mangĩkorwo marĩ kuo moke ũngoze kamau bwana asifiwe mwathani agocwo okorwo nĩ ũhetwo kĩheo gĩa kũgocithia ũka tũgoce nĩgetha ũ back up ndĩngĩhota kũina na back up ndĩ nyika ũhoro wa mwoyo ndithanganagia no mũjeteri mwoyo nĩaigire kũna mwĩhokete ndagaconorithio nĩaigire kũna rĩa mwĩhokete ndagaconorithio kũna
Tugucokeria ngatho mwathani nĩ tondũ wĩ Ngai wa mwanya na wa magegania. Ũtũtugaga ikĩro-inĩ ciothe mahinda-inĩ mothe mwathani. Marĩa tũrona tũhatĩkĩtwo ũtuĩkaga Ngai hamwe na ithuĩ. Na ũgatuĩka wa gũtũhe thayũ Ngaithe witũ rĩrĩa tuona tũtirĩ na thayũ. Rĩrĩa mwathani Ngaithe witũ kũrĩ kĩriga Ngaithe witũ we nowe ũkaga kũguũria maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ.
na nigetha ugatuika wa gutuhe uteithio na kirathimo kiria kibaga kurwe ngai tho witu wa iguru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni tugucokeria ngatho ni tondu wa gutucokaniriria mwathani nigetha tumagario mwa witu mwathani ngai tho witu gicunjeini giki turacokia ngatho ni tondu wa family mwathani ngai tho witu turahoya kirathimo ngai tho witu kiria kibaga kurwe ngai tho witu witikira gutuhe kio na nigetha umiririe mwathani ngai tho witu ciana na family ihatikitwo ni ihinda riri ngai tho witu turahoya mwathani ngai tho witu we umenyaga maundu mothe na ukamenya ikiro ciothe ngai ndugatiganirie giikaro giki ngai ona mahitukiire moritu-ini mwathani ona mahitukiire ruo-ini mwathani ngai tho witu ndugamahituke ngai tho witu ni tondu niwe ngai tho witu wa iguru turiithie no turathime mwathani ngai tho witu ona riu ngai tho witu riu mahinda maya turaigua kieha na tukugia na kieha tuona andu aitu mwathani ngai tho witu horo wa guthie no horo wa kuhuruka kwao twaririkana mwathani ngai tho witu ati mahinda ma mundu nowe maigite mwathani ngai tho witu turenda ututeithie gwitikira uguo na nigetha mwathani ngai tho witu tumenye mwathani ikiro ciothe gutiri undu wanakuriga wanarigwo niweguo ngai na nigetha mwathani ngai tho witu tutigatumumanirwo ni maundu mwathani na twage mwihoko thiini waku twakwihoka na twakwirigira turiithie no turathime tungata ngoro ciitu aria thaithio mwathani ngai tho witu na gicunji giki watucokaniriria na makiria kumiriria umwe witu mwathani ngai tho witu no tungata uria utuhete ungikinyanira na ugacire mwathani ngai tho witu ni tukugutia na tukwambararie thiini wa Kristo Jesu mwathani na muhonokia witu amen ikare thi arame na handu mangiikara thi ciugo cia mbuku ya ngai ciugaga ti itherũ Kristo ni ariũkĩtio akoima kũrĩ arĩa akuo agagĩtuĩka mũtoria wa mbere wa andũ arĩa makomete amũkuona atĩ nĩ mũndũ watũmire gũke gĩkuo ũguo ningĩ no mũndũ watũmire kũriũka kwa andũ gũke ona kuo nĩ gũkorwo ta ũrĩa andũ othe makuaga nĩ ũndũ wa Adamu no taguo andũ magacokio muoyo nĩ tondũ wa Kristo ariũ a ithe witũ ũrĩa nguga nĩ atĩrĩ atĩ nyama na thakame itingĩhota kũgaya ũthamaki wa ngai kana ũhoro wa kũbutha ũhote kũgaya ũrĩa ũtarĩ wa kũbutha atĩrĩ ngũmwĩra ũndũ ũtũire hitho-inĩ tũtigakoma ithuothe no nĩ kũgarũrwo tũkagarũrwo ithuothe o ũrĩa tũhana o kahinda kanini ota karĩa ritho rĩbucagia nĩ ũndũ karumbeta ka hingo ya kũrigĩrĩria nĩ gakagamba nao andũ arĩa akuo mariũkio matarĩ a gũcoka kũbutha na ithuĩ tũgarũrwo ũrĩa tũhana hĩndĩ ĩyo nĩguo ũhoro gakinya ũrĩa wandĩkĩtwo ũũ gĩkuo nĩ kũng'ario kĩng'arĩtio gĩgagĩtorio biũ ĩwe gĩkuo gĩkĩrĩ gũtorania gwaku rĩ gũkĩrĩha ĩwe gĩkuo gĩkĩrĩ rũbora rwaku na ruo rĩ rũkĩrĩha rũbora rwa gĩkuo nĩguo wĩhia hakĩrĩ ũguo aria a baba arĩa nyendaga mũno ikaragai mwĩmĩte mũtegũthengeka ona mũtũre hingo ciothe mũrutaga wĩra wa mwathani o mũkirĩrĩirie na mũkaũrutaga mũnyitaine na mwathani Bwana asifiwe tũkũrũgama tũine niĩ nĩ kwenda ngai ũmenyage nĩgetha tũthiĩ gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ tũthomere ũrũgano niĩ nĩ ngwenda ngai ũmenyage nĩ ngenaga mũno nĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũngiragia ngwe ũngĩthengia inya waku ndingĩtindaga gakamwe we mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mataraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ndingĩhota gũgũcokeria wega waku mwathani
No one can to mage. Quite mo, no, no, go again. Karedi. Udomi wa rugano. Mbadani ya goso. Nikitago Isaiah Mudiora. Jesu, ni mwadhani na ni muhonokia wa kore yakwa. This my dear cousin, na mwadhani ya muhuru kihoro. Dugataga kore ya PCA, kabete, asachache oda. Ya itudho meru gano. Tuganarua mutigaire, Charles Mudiora Gesuro, usiaro. Mutigaire Charles Mudiora Gesuro, asia liruo mwakaine wa 1963, itora ineri ya kabura, emwana wabere, Amutigaire, Isaac Gesuro, na Jane Wajiku. Maseraniruo na Francis Maura, Mirinya Bragetau, Thorin Mudoni, Stephen Goge, na Simon Degwa. Onyini wake. Mutigaire Charles Mudiora, emoni munia teidagia asiari ake, mawira ma mahida mau, tagutahamae, na kurema. Kidomo. Mutigaire Charles Mudiora yabereirie gidomo Kabura Primary School na Jobe Primary nginya mwaka ino wa 1979 nda wa CP akihetuka na agitwo Nyeri High School nda usio arikia agitwo East Kiambu kuria ekire kothi ya kuthondeka thitima wera Mutigaire niandikirwo wera Nikapa Oil Limited, Nairobi, Joy Limited, Buddha Akiruta na Coca-Cola, Bakas Depot, Korea Arutaga na Free Time Photographer. Buddha na higurile biashara itiganiete oginya kuhuruka kwake. Kuhikania. Kule mwaka ine wa 1991, meda nile na mwedwa wake mwedwa nile, Peni na Wanjiru, na makikania na mutugo wa Mugikoyu. Kutha usio, niaso kire makikania na mwedwa neide, Susan Wanjiku. Arali idha wasia na inya, na nisio Janet Wanjiku, Anthony Gesuro, James Waithaka, na Isaac Gesuro Jr. Kanitha, mutiga ide Charles Mudiora, afatidhirio, Kanitha ini wale Sharon Catholic Church, mwana munini, na dhuda usio, na igirida kanitha ini wa PCA, Neema Church, mwaka ini wa 2019. Arali murumireli wa district ya Jerusalem, inya kuhuru kagwake. Koga yake, mutika ire Mudiora, arali mwedi ado, wikeyo. You fought till the very end, and we believe you are resting in peace in your forever home. We love you, Dad. Tribute to our uncle, to you, dear, to our dear uncle. It is with deep pain that we will never see you again. You have been a great uncle to us. We have nothing to ask God why he went with you, but deep our heart, we have so many questions. But as you join our aunts, keep watching us, and mostly your kids. Rest in peace, uncle, till we meet again. Amen.
deacons ukai haha bere ni getha mwoneke na tuheo tuo tuodo ana tunya mutwako rukira iheo ni muwi family no ni rari na ditine ne muno na ni undu ucio ni twagirwo ni kugia na horo ucio ni undu uri atana hota guka ona we rokite ungiongerera ngai witu no egukurathima ni muona tuito tuthiuruke uguo kiria wi nakio waikia hau ngai no egukurathima na kuongerera ingi nyingi ni tugia na tuindo tuingi ni getha tuhote gugithiururuka amwe mathie na kuria rĩu nĩ getha tuĩke na ihenya nĩ mwana acio nĩo mekũmũkũgara kũu nĩ getha tũikie kĩrĩa ũkwenda kũnyitĩra bamĩrĩ ĩno nakĩo tondũ nĩ mũĩ nditi ĩrĩa mararĩ nayo ũhoro wa kweherwo nĩ andũ atatũ marũmanĩrĩire ti ũndũ mũnyinyi na nĩ ũndũ ũkuĩte ngarama nene mũno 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 na nĩ ũndũ ũcio nĩ tũkĩagĩrwo na ihinda rĩrĩ kĩrĩa wĩ nakĩo ũmanyitĩrĩre na no ũgũthiĩ na mbere na kũrathimwo nĩ ngai wona weka ũguo nĩ tũgĩe na tũindo tũngĩ nĩ getha tũthiũrũ tũrĩa ingĩ nĩ getha tũhote gũgĩthiũrũrũka tũtigakue ihinda inene nĩ getha tũrute kĩrĩa mũndũ enakĩo rekei tũhoe
twagucokeria ngatho murungu mwene hinya wothe mumbi wa iguru na thi thengio mwathani ni tondu wa ihinda riri ngai ithe twama ni twagia narĩo rĩa kũru nĩndĩrai mũndũ ũmwe hau gatagatĩ-inĩ kanyu ũrĩa ũkwaria na behalf tũheane macakaya maitũ ta atungatĩri Bwana asifiwe. Marĩtwa makwa njĩtagwo mũtungatĩri Peter Ng'ang'a na Jesu nĩ mwathani nĩ ahonoketie ngoro yakwa na nĩ amenyereire ndĩna kĩrigĩrĩro kĩa muoyo. Andungataga kanitha wĩtagwo Kingdom Seekers Fellowship tumĩte mwena wa Thika Road orete gũkinya Gĩthũrai nĩkuo tũcirikaga na sister ya uyu tutigĩte niwe tũcirikaga nake kuna nĩkĩo tũkire na nĩgetha tũrehe rambirambi citũ na kũmwendera thayũ ũrĩa mandĩko magaga ũkĩrĩte kũmenya guothe guo ngai arĩo gĩtĩ-inĩ na maũndũ nĩ mega Jesu amũrathime amen so on behalf ya atungatĩri othe twamũkĩre macakaya macio twĩna mwana mũgwanja na pati ya leadership ya kanitha witũ no nĩ tũkũmũheta nĩhokeirwo mawĩra mangĩ na ngĩkĩheana macakaya make no wega nĩkũrĩarika na irĩma cianeneha ndeithia ngai wakwa ndikanorĩre kuo njerũhĩria hinya tuĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ Bwana asifiwe rĩu nĩ mahinda ma kwĩra ngai atũteithie na kũmwĩhoka mũno makĩria o ũrĩa kũhana toguo mũiri wa rwĩmbo ainĩte akaiga nĩ ihinda rĩa kwĩra ngai atũtongorie na atũhe hinya tũtikorwo nĩ hinya atũtikorwo nĩ thayũ nĩ tondũ arĩ o gĩtĩ-inĩ na ndagarũrũkaga na ndacenjagia kĩrĩa ingĩenda kuga no njugire itũũra rĩrĩ ritũ nĩ wega na to itũũra rĩrĩ tu twĩmenyerere mũno nĩ kũritũ mũno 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 ngai no yo ũngĩtũteithia harĩa hanene no nĩ wega twĩmenyerere harĩa twĩrĩtwo twĩmenyerere nĩ tondũ maũndũ maya mekuo na mũrimũ wa COVID wĩ igũrũ mũno mũno na mũngĩkinya gũkinyĩte itũũra rĩa gĩkambura rĩgwetagwo nĩ ũhoro ũmwe mũnene mũno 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 ũguo niĩ ndikwenda kuga maũndũ maingĩ no ndĩmwĩrire ta MCA wa itũũra rĩrĩ kana ũtongoria wa itũũra rĩrĩ tũrore maũndũ marĩa tũrerwo tũrore tũtikoe na njĩra hũthũ nĩ tondũ mũrimũ wĩ igũrũ mũno kũrĩa tigoni thibitarĩ nĩ kũihũru arwaru nĩ maihũrĩte kũrĩa KU hĩndĩ ndĩrarĩ kuo ndĩrakorire no taguo ũgakora andũ mararutwo makĩria ma andũ 15 mũthenya ũmwe magĩthiĩ kuumagario ti ũhoro mũhũthũ ũcio ũguo kaba kwaria ma ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ rĩrĩ nĩ ihinda iritũ mũno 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 na atungatĩri na andũ a ngai athĩnjĩri ngai nĩ wega twĩre ngai atũrũgamĩrie ũhoro ũyũ nĩ tondũ ti ũhoro ũratũhe thayũ nĩ ũhoro ũratũhe kĩeha kĩingĩ mũno na ruo ngoro no ningĩ ngai ndoragio kĩũria githĩ tiguo ngwenda kuga ndehera mbirambi ciakwa ndĩrarĩ gũkũ mũciĩ ũyũ mũthenya ũngĩ na nĩ njũĩ ngai nĩ ekũmũhe hinya na thayũ ithuĩ tũtingĩhota kũmũhe thayũ ithuĩ tũtingĩhota kũmũmĩrĩria mũno no ngai no yo ũngĩhota gwĩka ũguo na nĩ njũĩ tondũ mũrĩ ehoki ngai nĩ mũgũthiĩ na mbere na kũmwĩhoka na kũmwenda makĩria ndikwenda kuongerera maũndũ maingĩ mũtungaji thengiũ mũno nĩ kũhe nabasi ĩyo na twĩ hamwe bamĩrĩ na maũndũ marĩa mothe mũngĩenda tũteithanie megiĩ gĩthirikari
nitugutethania tondu tuiho nigetha turute wiro ucio. Asante ni sana. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. No wega kugucaga Ngai mahinda-inĩ marĩa mothe nĩ tondũ we atũraga arĩ Ngai. Tũrĩ gũthoma kiugo kĩa Ngai kuma kwĩ mbuku ya Psalms kana thaburi 84 kuma hau kĩambĩrĩria nginya kũrĩkia. Ĩ Jehova mwene mbũtũ cia ita, ciikaro ciaku-rĩ itikĩrĩ thakaru. Roho wakwa wĩna mĩĩto mũno, ĩni onokorwo nĩ hinya nĩ kwĩrirĩria nja cia Jehova. Ngoro yakwa ona mwĩrĩ nĩ gũkũngũĩra ĩrakũngũĩra Mũrungu o ũrĩa ũrĩ muoyo. Kanyoni nĩ konu nyũmba, thũngũrũrũ ĩkegĩra na gĩikaro harĩa ĩngĩikĩria tũcui twayo. O mahakĩro-inĩ maku, we Jehova mwene mbũtũ cia ita, o we mũthamaki wakwa na ningĩ Ngai wakwa. Gũkena nĩ arĩa maikaraga nyũmba yaku, o matarĩ hĩndĩ matarĩ kũgocaga. Gũkena-rĩ, no mũndũ ũrĩa ũrutaga hinya wake harĩ we, no ngoro yake ĩkerekera na njĩra cia agendi iria ti gũthiĩ Zayuni. Rĩrĩa mekũhungura gĩtuamba kĩrĩa gĩa kĩrĩro, magĩtuaga kũndũ kwĩna ithima. Magũtuaga kũndũ kwĩna ithima. Ĩni, mbura ya maguna ng'ombe ĩgakĩhumbĩthia irathimo. Mathiaga o makĩongagĩrĩra hinya, makaya gũkoneka mũndũ o mũndũ, makaya gũkoneka mũndũ o mũndũ mbere-inĩ ya Ngai kũu Zayuni. Ĩ Jehova Ngai mwene mbũtũ cia ita, kĩigue ihoya rĩakwa, tega matũ we Ngai wa Jakubu. Ĩ Ngai o we ngo itũ, tũrore ũbare ũthiũ wa ũrĩa waku wĩitĩrĩrie maguta, amu mũthenya ũmwe ũtindĩtwo nja ciaku nĩ mwega kũrĩ iria ingĩ ona ingĩrĩ ngiri. Ndenda kaba ndũgame hingo-inĩ cia nyũmba ya Ngai wakwa gũkĩra gũtũra thĩinĩ wa hema iria cia ũmaramari. Nĩ ũndũ Jehova Ngai nĩ riũa na nĩ ngo. Jehova-rĩ, arĩtwĩkaga maũndũ ma uma andũ na atũteithie. Arĩa mena mĩthiĩre mĩkinyanĩru ndarĩ ũndũ mwega angĩmaima. Ĩ Jehova mwene mbũtũ cia ita, mũndũ ũrĩa ũkwĩhokete we kaĩ nĩwe mũkeni-ĩ. Ngai rathime ciugo ciake. Tũkũrũgama nĩgetha tũine thĩinoti yakwa nĩ kwĩhĩtũkĩra. Nĩ gwĩtũkĩra ikeno ciakwa ciothe igũrũ kwa Ngai kũrĩa twana tũingĩ tũthiĩrĩire tene na ndingĩ cirĩara mũciĩ rĩndĩ. Ngai nĩũĩ ndirĩ na mũrata ngĩkorwo igũrũ ti gwitũ. Ngai ngũgĩka atĩa? Araika makanjoya mandware igũrũ na ndingĩciria ũhoro wa mũciĩ ũrĩ thĩ. Kũu igũrũ gũtirĩ na gĩkuũ, atheru nĩ mainaga marũmagia. Nĩ ndĩraigua mĩgambo arĩa mathire tene na ndingĩ
Tiriara wa mucio dede Mwere na kwenda kwa guo Negati guo gukudi Mudara fawa jesu Negati ya kwa gai Tigiti wa igoro Neda kamea jesu nadike Tiriara wa mucio dede Ikare de toe Tawashokeria gado mwadhani ni todo wawega na utugi. Thank you, todo nwe mwene idwe. Idwe tuwira wa moko maku mwadhani gaida wito na gotire hede to giriganira. Wedile dugata yaku Jeremia mwadhani gaida wito ati tari obo. Gaida wito ati nwari hamwe nake. Na newa muwe ona mahede make matari marabiriri ya gushoka niririo. Tureda kwenea na hidarele mwadhani gaida wito lege shuje ineke ya mahida marito. Wetu ya bainege ke mwadhani gaida wito ya kererare. Weno weogeririka na doaku, weogeha ya na mwehoko. Onare utore idie, utoradime. Deni wa Kristo Jesu mwadhani na mohonokia wito. Amen. Leto wareakwa ne Robert Jorogwa Bogwa na Jesu Kristo ni mwadhani. Na ni mureithi, na ni mohonokia, na iku kenera gai, ni todo wa mweke, wa mudhi, na makiria kume nyidhia, oro wa kirigiro. Todo ki unikio kigetu ikaota idio, wito, ona mahida maya. Hale family, na utu kume nyaruge, dodore ya mugerete, rurito, na utu raho ya mwadhani, adina abere kumutugata na kumureithia, na onaru mutikoro nehinya. Onare ukiregero gitikae kwaga ni tondu ngai noe kuheana kirigiro na nituretikia ngai uri uheanaga thayu noe guthii na mbere kumuhe thayu gwenda twicirie na njira nguhi uhoro wa gituamba gia kirigiro famiri no mugirora no muone ni mugerete mahinda marito na muno mutare maundu maiga no na mungirora na thutha na muranie hari atea no kigo kia gai nige kwenda gutulikania na gutwira ati ona riu kuhiana ta kwina gituamba gia kiriro tare ho mukinyite no hari na kirathimo kia wega wa gai ugata ya gai dere ya Daudi akinyire akiona Haria aragiriria na haria aragia horo waho. Akiware zeini wa getuwa baki metaka getuwa baki ya pasaka. Getuwa baki ya maidhori. Acho kiri akirora na akiwatele gokena no mudorea. Wenage ikaro no menyanete na gai. Oshio no yogege ya nadhayo ni todo hida tarere na iritomu no. Utile mundo ugehota kumumereria. Utile mundo ugehota kutarama undumarea mugereire. Amwira gitumigi akugera maundu ini tamacio no ngai uri oheana gathayo no angiheana nikio ndugata ya ngai arorire na gikiona atiriri ati nikuri na ngai mwene butu ciaita ona riu ari gitini giake ona riu ndariganeirwo ni inywe ona riu ndekwaga kumurora na kumunyita guoko no ekumurumbuya tondu koro ni mathina macio mamukorete nomo maika mokorete omwa wito titharo tutige hotete kurugama giikaroine giki no no kuri no tugi wa ngai mutigie no kuri na utugi ngai atigeti ati no mutigeirie hinya ati ni tukuhota kuruta na ni tugutungata ona muthenya wa muthi na no tukwiregera ni turatura ni tondu wa mwathani na riria ngororaga mahinda mwathani andirikania atiriri ati tige ciunjeine gia gwiciria uhoroine wa ndwari muno Todo no turiganirwo ngai ni augite ati ni aratete mahinda ma mundu na nikio ndugate yo yani kireirie gicujine kiwe kiuga atiriri ni kava muthenyo mwatide to njaine cia Jehova ukira mithenya ngiri no ni umara marini ni amenyete na ni amenyire kiria kinginyamarura mundu kuma gitua baine ya kiriro ni kumenya ni amenyanite no ria wa mumbire Nigukoro ni aine nake. Kigo kia gai yeka uga atirere. Te mudoshi ya noa hinyeleke omode. Na noa neke ya hinyeleke te.
no acio megetua baine giakiriro Jehova tondu ni wa hinya wao maduko makauga ati ni okaga kamahe hinya na kameroheria hinya Jehova no okaga gatuika uteithio wao noguo tukwenda kumwirona mahinda maya maya mukugera gitua baine giki kina ruo kina maithori mukuona ni muhatiketwo na mbari ciothe no no tukwenda kuga ta uria Paulo augire ati ona twahatikwo mbere miena yothe ri tutire turahoteka tutire turarundwo ona twarundwo ri tutire turathirerekera ngai no egutuma mutigathirerekere ngai no egutuma mutiga ona muhatikwo na mbari ciothe gukorwo ati ngai no egucoka kumwikira hinya na no muko niwe kumurugamia ucio oyanaga no ekumweona riu ucio nyitanaga guoko no ekumunyita guoko ona riu kungionekana kwina uritu ona riu kungionekana kwina ruo ruingi rungionekana ngoro-ini cia andu aingi ngata ya ngai akiugire atiriri ucio acio ngai no acokaga kumatuthurira ithima na nikio arauga ni atuthuraga na ni aheanaga tari mbura iria ya mahinda ma maguna ng'ombe tondu ni atuthuraga githima na ni aratuthura githima gia kirigiro hari thiini witu na hari umwe witu nigetha ona gicunji-ini giki tungitara ni gitua mbai-ini kia maithori hindi ino mundu egutara na agatara na agatara mundu ni ekugia na hindi ya kwiyuria na kari atia no mundu no egwikirwo no mugwikirwo hinya ona riu ngai aradirikania ati ni aruhagiria andu ake hinya ati acio mekugera gitua mbai-ini kiu ri no mari na gikirigiriro muhari wa gatano ati no mari na gikeno kiria kiumanaga na kuri ngai ti gikeno kiumaga maundu-ini mangi ti gikeno kiumaga maundu-ini maria tungiinyitirira na twiciria nimo no gikeno giitu no uteithio witu no hinya witu uriumanaga na kuri ngai nikio ndungata ya ngai ikiaria na ikirikiriria Isaya 40 yugaga anake no maringike no morwo ni hinya acio no mage hinya na no maringike no aria metagirira ngai ni marithiaga na matinoge kiria ngimumiriria nakio muthenya wa muthi ni gwitikira kwihoka ngai ona riu wihokei ngai tondu noyo ngeruhia hinya wanyu noyo ngituma mwerohirio hinya na mutugwo ni ngai amumiririe na amurithie na nigetha mutikae kuhoteka na nigetha ona riu gicunji-ini giki gia kugera gitua mbai-ini giki kia maithori Mwathani ambiririe gututhura ithima cira mwihoko Mwathani ambiririe gututhura ithima cia kumwethi kumwathikira Mwathani ambiririe gututhura ithima cia wetikio ati ni twirigirire ithue no turitura andu aitu na mangithiaga mbere itu ithue na ithue tondu turi thiini wa Mwathani no tugwitirira na no tugweterera hindi iria aricoka guka nigetha tutungate ndungata cia ngai ititũraga no ni ciatũũrĩra nĩ tũũraga nĩ tondũ nĩ irĩ nĩ njamba cia wĩtĩkio atĩ gĩthima kĩrĩa Mwathani tũngĩhoya tũtuthũrĩre nĩ twĩrĩgĩrĩre nĩ kũrĩ na gũtũũra rĩngĩ tene na tene nĩ kũrĩ na gũtũũra nĩ tondũ wa Mwathani na nĩgetha tũkanyitithanio na ndungata icio cia mbere iria itaragwo na ikerwo nĩ njamba cia wĩtĩkio imwe ciagerire maithori-inĩ imwe ciagerire hatĩka-inĩ no nĩ itaragwo cirĩ ndungata cia gwĩtĩkia nĩ tondũ wa gũikara marĩ thĩinĩ wa Mwathani kĩrĩ gĩtua mbai-inĩ gĩkĩ gĩa maithori ngai aromũtuga aromũtungata tondũ nĩ oĩ gũcoka gũcokia na heane kĩrathimo kĩngĩ na no mũngĩgĩa na hĩndĩ ũmũthĩ tũrĩ thĩ ũmũthĩ nĩ mũkuona mwĩthĩ nĩ mũkũigua mũtirĩ na hinya mũtingĩhota kwaria ũrĩa mwana aria mũtingĩkenerera ũrĩa mwana kenerera no kiugo kĩa ngai gĩkauga atĩrĩ no ngai rĩ nĩ arĩtũmaga mũthiĩ mũgĩkongagĩrwo hinya na njokere o rĩngĩ ndungata ya ngai ya Isaya gĩkĩrĩkĩrĩria yaugire acio metagĩrĩra ngai acio mehokete ngai we hinya wao nĩ ũrĩrũhagio na nĩ marĩthiaga na mũtinoge o na rĩu ngai nĩwe kũmwerũhĩria nĩgetha mũtuge na ũtugi wake rĩngĩkorwo rĩ ihoya ritũ na ihoya rĩa mwe witũ gĩgĩikaro gĩkĩ Mwathani arotũigua Mwathani arotũnyitĩra maũndũ ta maya marĩ kuo maritũ Mwathani arotũnyitĩra na nĩgetha tũgĩe na kũũmĩrĩrio na gũtungatwo na Mwathani acoke gũtuĩka mwĩgitio witũ twĩgĩtua mbai-inĩ kĩa maithori ta bũrũri twĩgĩtua mbai-inĩ kĩa maithori ta itũũra twĩgĩtua mbai-inĩ
gia konyaririka no rere gia Jehova rocoka gutweka mwegitio bito tondu ithwe tutire maundu tungi kenyitia tukiga nemo thibitarite na twende kumenyana na Ngai nigetha hitha tarerenge kinyare turiuga atire ne kava muthenya ucio tondu thungururu ni cionaire giikaro ithwe na ithwe ni tuonete giikaro thiini wa Ngai na tutikugia na nganja na uhoro ucio nake Jehova no aritweka utheri witu ndungata ya Ngai ugire mwari wa ikumi na umwe ni tondu Jehova ni agatweka utheri waku ni agatweka riua riaku ni agatweka mwigitio waku na ni akaheana wega wake no tugi wake ni ukamukinyira tutigutura turiraga Ngai no egutwoya no emutigutura muriraga Ngai uyu ni egucoka kumuhe utheri na ni akumutherera na acoke ukuheana wega wake na amunyite na guoko gwake tondu ni Ngai rekei tumwihoke gituambai-ini giki kia maithori Ngai no aratuona Ngai ni atui Ngai ni aratorumbuia rekei tuhoe acokia ngatho mwathani-ini tondu wa wega na utugi tukwenda kunyiha muno muno mwathani Ngai ithe witu tumenyete nowe ungituika uteithio witu gituambai-ini giki kia maithori mwathani Ngai ithe witu ithuĩ tutingĩhota gutuĩkanĩria turĩ ithuika gituambai-ini giki kia maithori mwathani Ngai ithe witu gutirĩ ũngĩhota kũruta ũrĩa ũngĩ no Ngai ithe witu wee watũrũmbũiya mwathani Ngai nĩ tũkũũmĩrĩria nĩ tũkũgĩa na thayũ na nĩ tũkũgĩa na gũkwĩhoka na nĩ tũkũgĩa na hinya mwerũ thĩinĩ waku Ngai nacio ngoro ciitũ no igĩikara igĩkwendaga na igĩkuonaga na igĩkũmenyaga nĩ tondũ wĩ Ngai gĩtũrĩithie gĩtũrathime twakwĩhoka na twanyiya harĩ we Ngai ithe witũ tũtuge no tũtungate thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani na mũhonokia witũ Jesu mũtharaba wa kwa rĩu nĩ nde ĩkĩre mwathani wakwa na ingĩ mamũti Guru ma gererewe bona sifwe ane tukwenda kumwinyihĩria mũno Ngai ne tukwenda kwinyihia mũno harĩ Ngai nĩ ũndũ wa mweke na ihinda rĩrĩ atũhete na agacoka agatũhe rĩera rĩrĩa tũrahũthĩra tondũ rĩmwe nĩ twagaga kũmenya thogora ũrĩa Ngai akoragwo arutĩte kũrĩ ithuĩ bamĩrĩ ĩno ya mũthiora nĩ tũkwenda kũmenya thogora ũcio tondũ rĩrĩa tũrerirwo tũrĩhe rĩera nĩgetha Charles arĩhũthĩre rĩrĩa akoretwo akĩrĩhũthĩra atekũrĩrĩha kwa mĩaka 58 nĩ tũraiguire ũhoro ũcio ũtũtindĩkĩte mũno kwoguo nĩ tũkwĩnyihĩria Ngai ũcio na tũkaga kuoya ũhoro witũ wa gũtũra muoyo na maũndũ marĩa Ngai atwĩkaga oro ũguo tũhũ rĩtwa rĩake Ngai witũ rĩrogocwo na rĩtĩo na rĩkumio na ekĩrĩrwo nĩ tũkwenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kanitha wa neema ona district ya Jerusalem matongoretio ne moderator wa parish ĩno Reverend Robert nĩ tũkuoya ũhoro ũcio na ũritũ mũno nĩ ũndũ
nimureithetie ngoro ciitu na tukaigua ati ngai ari hamwe na ithuĩ na ndatutiganĩirie kuma mweri ikumi na inya rĩrĩa Charles athire thibitarĩ na mũtumia wake na maũndũ marĩa macokete makarũmĩrĩra thutha ũcio ti itherũ nĩ mũhũthĩkĩte kũmĩrĩria ngoro ciitũ ta kanitha ona arĩa angĩ mokĩte makomĩrĩria ngoro ciitũ na kiugo kĩa ngai na ithuĩ tũkaigua atĩ ngai arĩ hamwe na ithuĩ nĩ tũkwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa ũndũ ũcio mũno nĩ tũkwenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ rĩrĩa ũhoro ũyũ wagĩũkire no ũkĩgĩa na ũritũ waguo andũ a mũciĩ nĩ makoretwo moete ũhoro ũyũ na magetĩkĩra gũtuĩka kĩndũ kĩmwe na nĩ tũkwenda kũmũcokeria ngatho mũno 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 andũ a mũciĩ harĩa hothe mũrĩ ona arĩa tũtarĩ nao gũkũ meja ya bũrũri ũyũ na makĩria tũcokie ngatho nĩ ũndũ wa Janet nĩ mũirĩtu wa Charles nĩ ũndũ hĩndĩ ĩyo ararĩ ICU mũno mũno nĩwe ũhũthĩkĩte na nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho ona nĩ effort ĩrĩa wonanĩtie wĩra-inĩ ũyũ kuma rĩrĩa watũkorire kwenda gũcokia ngatho still na mwarĩ wa nyina ũgwĩtwo Mũthoni onake nĩ eheanĩte mũno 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 makĩria nĩ ũndũ wa mũrũ wa nyina na nĩ tũkwenda gũkwĩra nĩ ngatho na nĩ wega ta andũ a mũciĩ Bwana Zakari wamũgĩ onawe harĩa ũngĩkorwo rĩ tondũ ũkĩrĩ o gatagatĩ-inĩ gaitũ ithuĩ ta bamĩrĩ ona ithuĩ nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho na nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrutĩte na angĩ aingĩ tũtangĩtinda o mũndũ tũkĩmũgweta ningĩ tũcokerie arigitani kuma kũrĩa Tigoni ona kũu ararĩ kũrĩa Isri no tũkwenda kũmacokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa matungatĩte ũndũ ũyũ ngatho iria ingĩ tũngĩenda gũcokia nĩ kũrĩa rĩrĩa tũracemanagia kũrĩ kamĩtĩ tũtikuga nĩguo yeyũmbire tondũ andũ makoretwo magĩcemania kuma rĩrĩa mũtumia wa mũthii ũretirwo rĩu ningĩ twamũthika gũkĩgĩa na macakaya mangĩ ma mũtumia wa Jimmy na rĩu maya kamĩtĩ ĩyo ĩkoretwo simultaneously ĩgĩthiĩ na wĩra ũyũ na mbere na nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho chairman na arĩa othe marokaga nĩgetha maũndũ maya magĩrĩre na mabangĩke ũguo nĩ tũkwenda kũmũcokeria ngatho mũno andũ arĩa othe makinyithĩtie mũciĩ wao kũu magũrũ mao kũu na magatugana no tũkwenda gũcokia ngatho mũno nĩ tondũ wa ũguo hĩndĩ ĩrĩa mũrigo ũyũ wagĩũkire no ũkĩgĩa na mũrurumo mũnene mũno toguo kiugo kĩa ngai gĩatwarĩrie ũhoro wa gũkorwo tũrĩ gĩtuamba tũgĩgĩkorwo gĩtuamba-inĩ gĩkĩ nĩ twahoire ũteithio kũrĩ andũ na tũgĩ create our subgroup ĩrĩa andũ makoretwo magĩ contribute na njĩra nene mũno nĩ tũkwenda kũmũcokeria ngatho inyuĩ mũkoretwo mũkĩheana indo cianyu ona rĩrĩa twerirwo ũhoro ũyũ nĩ wekĩka ningĩ tũracoka tũragoma na mũthenya wa kiumia still ona mwĩkĩte maũndũ macio mũrongerera wendo ũcio wanyu nĩ tũwonete mũno ithuĩ ta bamĩrĩ mũgĩtũnyitĩrĩra tondũ korwo mũrigo ũcio nĩ ithuĩ ũrakomeire wĩ wiki tũcoke ũhoro wa kĩeha naguo ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ ũhoro ũcio nĩ ũngĩtũtindĩkĩte mũno so thank you so much nĩ ũndũ wa support yanyu financially, morally na maũndũ mothe mũkoretwo mũgĩtũnyitĩrĩra ta bamĩrĩ nĩ tũkwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa ũguo
muthenya wa muthe ni tutigete mawira maito na ni kuri andu marugamitie mawira mao kuma orerea maundu maya matukorete na mugatuhe mahinda manyu korotwa consolidate kana gucokaniriria utongorea mutuhete tiga wa besha wa mahinda uria mungikrietete otonga utongocio ni munene muno ni twa mucokeria ngatho ni tondu wa mahinda maria mothe muheanite ona ta muthenya wa umuthi mitoka yanyu na maundu maria mangi na meciria manyu ni tukwenda kumucokeria ngatho ni tondu wa gitumi kiu kwoguo tugikiruta wira uyu muigue ni mucokeirio ngatho na ihoya riria tungikorwo turi narioNo guikara mugituhoyagira ngai nigetha ngai aikare agitugitagira toguo kwerwo ni undu virus ino ya lene tigete gutuika ya covid ikegarura riu iretwo delta na ni gutuika ona aria mangikorwo ni mathecetwo cindano ati no mara contract virus ino na no mamitambie Rĩu ithuĩ tũgũkĩhoka Ngai nĩ ũndũ mwandĩki wa kũguũrĩrio ithatũ akĩandĩkĩra kanitha wa Philadelphia oigire nĩ tondũ ũrĩa ũtũũrĩte ũkirĩrĩirie na ũigu Ngai ũcio arotwĩkĩra hinya Ngai ũcio arotũtongoria na ithuĩ tũgarũrũke na tũcenjie njĩra citũ nĩgetha Ngai ũyũ atũiguĩrĩre tha na ngĩrĩkia ndĩroigire handũ hangĩ atĩ tondũ ndĩ mũhunjia na hunjia nĩ agũkĩaria mũtungatĩri wa kũrĩa gwitũ nĩ njũĩ ndũngĩkĩnjũria mũno wĩ mũrata wakwa atĩ nĩ ũru gwĩkĩra nguo ũtethambĩte Tondũ kũrĩ andũ mekagĩra nguo matethambĩte. Rĩu ũgakĩonaga mũndũ nĩ mũtheru no mũndũ ena gĩko. Nĩ wega ona tũgĩgĩthiĩ nyũmba ya Ngai. Tũgatigaga kuonekaga tũrĩ ona ũkristiano no thĩinĩ witũ tũtithambĩtio nĩ Kristo. Thĩna ũrĩa ũngĩ nĩ mũndũ gwĩthamba agacoka agacokia nguo ĩrĩa egwĩkĩrĩte. Ngai arotũteithia nĩgetha twetĩkia Kristo wa Ngai ningĩ tũtigacokage tũgacokia o nguo ĩrĩa ya gũkũ thĩ rekei tũgarũrwo meciria maitũ twerũhio nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga thĩinĩ wa Efeso 4 nĩgetha tũtuĩke kĩndũ kĩngĩkĩerũ Ngai amũrathime mũgĩcoka kwanyu mũthiĩ na ngeithi na ngatho citũ na Mwathani arogocwo Thank you, Nakamau. Uriye family members, tuke to spread haha, nigetha tuhoe. Atungatĩri arĩa mekuo, athuri a kanitha arĩa mekuo, metĩkĩre gũka tũrũgame na family ĩno. Wĩ Ngai kĩrĩkĩro-inĩ wĩ Ngai maũndũ mothe mwathani Ngai ithe witũ we nĩwe Ngai mũtũũra muoyo nĩ twagũtĩa
ikiro inesia mahida mothe gaitha witu he ngai utikomakania mwathani gaitha witu ni muthiro wa muthemba ri kuo ri kuo hinda riri no no tukwenda kwanirira na kuga ngai no ikarira gitigiaku kia unene ati mwathani gaitha witu ni ukunyitirira ciana ni ukunyitirira aria maciaranirwo mwathani gaitha witu ni ukunyitirira family gaitha witu na ni ukumaha utugi waku ngai na ureithi waku nigetha gicunjiini giki kia umuthi mwathani ngai kungionekana kwina nduma nene kungionekana mwathani gaitha witu gutari na muthenya wa rucio awa muthingu witikire kurora na kurumbuiya ketha kuneana ndungata ciaku mwathani gaitha witu family no mwathani gaitha witu ya Charles ndienda kuhoya mwathani gaitha witu wa wiiguanagira tha wiiguiranire tha giikaro giki ngai ni tondu tha ciaku mwathani gaitha witu ni ciumanagiriria tha ciaku mwathani gaitha witu ni iheanaga mwihoko kuria gutari na mwihoko tha ciaku mwathani gaitha witu ni iheanaga rucio rungi na mundu akauga ni aratura ni tondu wa wega waku ti tondu wa maundu maria mamurigiciirie no ni toguo ndungata yaku yaugire mwathani gituamba-ini giki ati hinya waku noguo ngitua ruhia nowe ungituma mwathani ngaitha witu twerũhĩria hinya nigetha tuthie na tutikanoge tuthie mwathani ngaitha witu na tutikone nduma ona nduma ino ndigatutorie ni tondu wi ngai wa iguru twenda gutega family no mwathani moko-ini maku mureithi mwega reithia mureithi mwega rora rora kuhinyĩrĩrĩka rora mwathani ngaitha witu rũgendo rũrĩa magerete mwathani ngaitha witu gĩcunjĩ-inĩ kĩa ihinda inini nĩ tũragũthaitha wĩtĩkĩre kũrũmbũiya ndũgatiganĩrie gĩikaro gĩkĩ ngai ndũgatiganĩrie gĩikaro gĩkĩ ngaitha witũ tondũ nĩ ũkĩũĩ twakwĩhoka twanyiha harĩwe mwathani ngaitha witũ nĩgetha ona ũtũrĩithie ithuothe no tũgitĩre no tũmenyerere ona bũrũri witũ mwathani ngaitha witũ ũtũrĩithie no twĩke wega na tondũ ona mahinda ma tene rĩrĩa kwagĩaga na mũthiro ngai nowe waranaga na nowerire ndungata yaku mute yambararie nyoka ya gĩcango na arĩa metĩkagĩra kũrora nyoka ya gĩcango makahona mwathani twĩna rĩũrĩro mũrungua Jesu Kristo tũkwenda gũtũteithia nĩgetha ũtũteithie tũgĩe na wĩtĩkio tũrore Kristo nĩgetha ona mũthiro ũrĩ kuo mwathani ithe witũ ithuĩ tũrauga no tũratũra muoyo nĩ tũratũra rĩngĩ nĩ tondũ wa wega waku gĩtũrĩithie no tũtungate ona tũgĩthiĩ gĩcunjĩ-inĩ kĩa mũthia ũtũrĩithie no tũhe thayũ thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani na mũhonokia witũ amen amen igũikara thĩ ngũria tũgũthiĩ harĩa tũthiĩ nĩgetha arĩa megũkuaga mwĩrĩ makorwo meharĩria nĩgetha tũthiĩ harĩa mbĩrĩra-inĩ ũnyite na guoko
Ahora bueno, yo me estaba recreando. ¿Cómo se me fue ahí? Ahora sí. Ahora hay que comer. ¿Cómo lo hacía usted? Yo con el móvil, ¿cale? Brothers, sisters. Thank you.
Why did I go to the world? Why did I go to the world?
Thank you.
cokia gatho mwathani tondu wa wega na utugi tureithie no turathime tureithie no tuike wega thank you tondu wa gutuhe ngwatanero eno na gutuhe wiro uyu ngaithe witu kuruta nginya mahinda maya mwathani ni turenda gukwihoka tigo tugitirire mwathani ngaithe witu ithio tutire no gitiri witu ithuene tigo tunyitire na guoko gwaku mwathani ngaithe witu nigetha ugatutharaga mwathani riria mugwati moka mwathani ngaithe witu ithio tutingihota gwithara na kineana nduketa ciaku mwathani family-ini ino na ithuothe arata tukiumagara uturaithie no turathime no tugitire no turaithie no riithi waku muthai wa ngai uria utangimenyeka na uria utarie uraikari ngoro ciina gwiciria kwanyu nakuo nigetha muturamenyete ngai na mwendete kirathimo kia ngai kia muriu kia roho mutheru kiroge na inyu mahinda maya ningi tene ona tene ni tukwamba he maundu meri mariganiire ni mekugwetwo uria wina sanitizer arehe arogo coke woe nigetha uhoro wa mahwa era sanitizer ya kuri Thank you. Wabere ni tukwenda kuria kamiti. Nimegutithia hanini nigetha macokanirie maundu meri kana matatu. Undu ucio ungi ni tukwenda gucokia ngatho ni andu aria mararutire wira uyu na riu ningi aria marikiriria. Mundu wothe urarutire wira anake aitu na mundu wothe hihi ungikorwo urari ho na arari na hinya araruta wira no yu twaruta wa gucokia tiri ni twamucokeria ngatho muno ngai amurathima na muheage hinya wa mwiri ona wa maundu mangi nigetha mumekage ni undu wa wagiriru wake God bless you. Thank you, Elder. Togotwerwo ni mahinda ma kuhanda mahua na nikwenda kuria tobe tunenge ihoya ria kanitha aria megucugurikaga uhoro wa mahua please tunenge ihoya ria kanitha nigetha deacons me haha maigirire na ndiririkani ati kamiti nikubunjwo muthenya wa umuthi gutwarikia haha twaikuruka haria hamaini nigetha tuthie tukabunje kamiti sawa sawa nigira andu a kanitha aria meho mwina elda tigire haria gatagati ohaha uguo uhe u ringi u inene rikuigirwo ni family members family brothers sisters a muthiora Family members, tafadhali. Tegere tu. Hena iho arege go request sisters si awajimi na brothers sisters and brothers si awajimi ndo na shia na soko sigirele rege atoto watu wa Charles akaribia na Kini sana Shiana, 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 shiana Mumba tu mau desa gua udah kunyere dia
cousins, Charles, let me have to hear. Cousins. But I must say, they have water. Cousins, you have a kitchen, Tafadari. Nigana tosuke asho gama butaga anfor na fafa na mokuriye ngeta mukaiso te kuya siya gima kya dama hua oke sile sile niye yi kina mo shukran asho gama butaga anfor. Tu copi. Por nome do Tendi. Meu cora cori, eu tô rei de tudo na teu que a rádio e a gente ia ter. Meu ali cari a teu. Não cori, aí a ali cari, aí tu se sentiu. Jadi karya ke, mau tu saya berikan dia hamba nabor ayat suhe. Ya jadi deh, betul itu nak aku mau minum awo. Ina siapa ke thank you. Edmits. Kusi atau bahu ada maju, ada yang buat dua, ini dah, ini dah dia ada dari semua, ini dah saya dua. Kalau kita buat yang lain, aku lagi ni, nama ni aku jual ini, bukan ini kan? Nampak ni pun dia tu, aku lagi ni dah saya kena tu, semua ni hamba ini. Lebih dah ketujuh kali tu. Pada lebih bas, lebih bas dia kali tu. Sebenarnya abai ni, lebih dah ketujuh kali tu. Thank you.
Thank you.